Akiheana ndomereri yake thutha wa kwanĩrĩrwo, Wycliffe Oparanya nĩ atarĩirie mamwe ma marĩa ũtongoria mwerũ ũtanyĩte gũkinyanĩria. Ũmwe wamo arĩ nĩ ũgai wa kĩgĩna kũrĩ kaunti, ndereti ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Na Oparanya ndanaga kũheana mũrũgamo wa kanjũ ĩno ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ Speaker wa Senate Kenneth Lusaka. Timely disbursement of funds to the counties. We have to strengthen the Council of Governors Secretariat as a delivery vehicle of the objectives of the Council. We continue to push for more allocation to ensure that the counties are run efficiently and effectively. As a country, we've used population as the share of revenue. We've used population as the determinant for sharing resources. Sometimes the danger with this, moving forward, is that we will not be able to deal with population increase. Mĩario ĩgiĩ ũhotekeku wa mogarũrũku ma gĩgatiba nĩ ndereti ĩngĩronekana gũkorwo ĩrĩ na mĩri thĩinĩ wa kanjũ ĩno, kuona ona kũrĩ na kamĩtĩ ya mwanya yũmbĩtwo kwarĩrĩria mogarũrũku maya. Oparanya akiuga atĩ ũtongoria mwerũ ũgũtigĩrĩra ndereti ĩno yoya mwerekera wa gũtigĩrĩra ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. The Council will purposely endeavor to drive the referendum discussion by engaging stakeholders. The Council did mandate a select committee to audit the progress of devolution so far achieved, but also to look at the matters of the referendum. Angĩ arĩa mathurĩtwo nĩ Gavana Kivutha Kibwana ũrĩa nĩwe nyabara wa kanjũ ĩno. Kamĩtĩ itiganĩte nĩ cigĩire na atongoria erũ. Kamĩtĩ ya kĩgĩna ĩgĩtongorio nĩ Wycliffe Wangamati. Kamĩtĩ ya aruti a wĩra ĩrĩa ĩtongoragio nĩ James Ongwae. Ya mbeũ njĩthĩ ĩtongorio nĩ Professor Paul Chepkwony. Ya gĩthomo ĩtongorio nĩ Dr. Joyce Laboso. Wonjoria nĩ Martin Wabora. Ũgima wa mũingĩ Dr. Mohamed Kuti. Ũrĩmi Mũthomi Njuki. Ũgendi Samuel Tunai na mĩgũnda Lee Kĩnyanjui. Na kũrĩ ministry ya kĩgĩna ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩorotwo nĩ gũcerithĩria ũheani wa mbeca kũrĩ thirikari. Ndũmĩrĩri ya Oparanya yume ĩno. I want to use this early opportunity to give notice to the treasury that it will not be business as usual. Ona gũkĩrĩ ũguo, Oparanya augĩte nĩ aharĩirie kũrutithania wĩra na thirikari nene nĩguo gũkinyanĩria matanya ma kanjũ ĩno. Matanya marĩa matarĩirio nĩ ũtongoria mwerũ wa kanjũ ya magavana nĩ matanyĩtwo kũmba mũthingi wa ndereti hiũ ĩrĩa yaiya kwĩyumĩria gatagatĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ĩgiĩ ũthii wa na mbere thĩinĩ wa matũũra. No maitho mothe na matũ metereire kũigua na kuona hihi nĩ marĩkũ marĩkinyanĩra na nĩ marĩkũ marĩaga gũkinyanĩra. Ngĩribotera mũtambũrũko wa mohoro ma Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri.